mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, gĩa hinya ũmĩrĩrie ngoro. Ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Mwaki ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
waikie wĩna maikũro kayũ nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro kayũ nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ kayũ nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kayũ nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kayũ nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kayũ nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kayũ nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa maka
rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ngai twehitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wa ũhonokio ũrĩa ũtũhonoketie. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra. Nĩ ũtũhotithĩtie kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Wĩra ũyũ naguo ũrarutwo nĩ ũinĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ũgoceirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai ndaya gũkorwo niĩ ndionekanĩte ngĩtumũra kanua ngĩkũinĩra, nĩ tondũ ndaya gũkorwo rĩngĩ hihi ona ndikĩrĩ mũgambo na ndirĩ thauti, no ciringi yakwa ĩrĩa ndutĩte nĩ tũmĩte thani iria ng'ambi ihũrithanio ikũgoce na ikũinĩre. Nĩ itũmĩte thani iria nyini cianĩrĩre mũno na ciuge wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ tũririkanĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ ũtũmĩte nyĩmbo cionekane, nyĩmbo ciĩna hinya wacio, nyĩmbo ciĩna ũrutani wacio, nyĩmbo ciĩna ũguũrio wacio, nyĩmbo ciĩna kuohora, nyĩmbo ciĩna ũrutani. Ngai nĩ tũcinĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. He roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo, menye ona itarĩ Ngai wakwa mwathani wakwa na thauti ya kũina, nĩ ũhete wĩra wa kũruta
ngehokeka na gicunjĩ gĩa 10 ngakiruta paybill namba-inĩ ngakiruta namba-inĩ cia thimũ cia ndungata ciaku rĩrĩ mũthamaki wa thamaki ũini ũkonekana ũguo nĩ hũrĩte thani ici nĩ nyinĩtie kĩnanda gĩkĩ nĩ ngucĩtie kĩnanda kĩa mũgeto Ngai rathima wĩra wa moko makwa rathima mĩkĩre yakwa ya maũndũ rathima muonere wakwa na mũtaũkĩre wakwa nĩ ũhoro waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai hinya witũ nĩ tũhotanĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ nĩ tũhotanĩire Mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa athuri aya marutaga igũrũ rĩa mawĩra marĩa atumia aya marutaga ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara iria na kĩa na airĩtu aya marutaga mũthamaki mawĩra marĩa andũ aku marutaga aya mehokekaga biũ na gĩcunjĩ gĩa 10 aya marutaga ũrĩa kĩagĩrĩire mategũgũtunya Ngai makũmĩre cianangi aya maheanaga love offering na wendo mũnene aya marutaga indo ciao na wendo mũingĩ Ngai maririkane Ngai matoranĩrie aya marutaga sacrifice nditũ aya maneranĩra magongona manene na makaruta mũthamaki reke igongona rĩrĩ marĩrĩrie nĩ makũgocithĩtie kũgerera magongona-inĩ marĩa marutĩte kũgerera 10% ĩrĩa marutĩte nĩ ũhũrĩirwo thani iria ng'ambi nĩ ũgucĩirio kĩnanda kĩa mũgeto rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguũrio nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguũrio ũyũ rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ tũteithie kũhota gũkũgocithia na indo citũ tũteithie kũhota gũgũteithia na indo citũ nĩ tuonete ũnene waku nĩ tuonete kiugo gĩaku nĩ tũgũkũgoca mũno Mwathani nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai tondũ nĩ ũtũhotanĩire na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ nĩ ũtũhotanĩire mawĩra-inĩ maitũ nĩ ũtũhotanĩire biacara-inĩ citũ ihoya rĩrĩa tũgũkũhoya tũtigithũkanie na roho wa mathĩna tũtigithũkanie na roho wa mathirĩ tũtigithũkanie na roho wothe wa mathĩna na mathirĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa tũtigithũkanie na njemo ciothe cia Saitani indo citũ itigũtahwo na itigatahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mĩgũnda itũ na nyũmba citũ na ngari citũ itigatahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũtigithũkanie na roho wa mathirĩ nĩ tondũ wa igongona tũrutĩte ũgetĩkĩra ũkainĩrwo na ũkagocerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ĩno nĩyo hekarũ yaku haha nĩho haku harĩa hatheru nĩ ũinĩirwo ho na indo iria tũrutĩte nĩ ũgoceirwo ho na wĩra ũrĩa tũrutĩte wa moko maitũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũthamaki rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu twehitha moko-inĩ maku Mwathani tũkĩneana indo iria tũrutĩte moko-inĩ maku andũ aya nĩ marutĩte gĩcunjĩ gĩa 10 andũ aya nĩ marutĩte icunjĩ cia 10 andũ aya nĩ marutĩte magongona maritũ andũ aya nĩ marutĩte love offering andũ aya nĩ monanĩtie wendo kũnyitĩrĩra wĩra waku Mwathani na nĩ maũnyitĩrĩire nĩ manyitĩrĩire ũini ũyũ nĩ manyitĩrĩire kĩhunjio gĩkĩ nĩ manyitĩrĩire gospel ĩno Ngai Mwathani wa athani athana igũrũ rĩa ndungata ici athana igũrũ rĩa athuri aya thamaka igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thamaka igũrũ rĩao ndũkae kũriganĩrwo nĩo Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩo mũthamaki wa thamaki tondũ nĩ magũtĩithĩtie na indo iria mahete nĩ magũtĩithĩtie na indo iria mehokeire matirutaga na ngoro igĩrĩ marutaga makenete maheanaga makenete Ngai mekaga ũrĩa wathanĩte rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao tondũ nĩ mekĩte ũrĩa kwagĩrĩire nĩ marutĩte ũrĩa kwagĩrĩire arĩa wĩhokeire kũnyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ manyitĩrĩire arĩa wĩhokeire kũruta magongona nĩ marutĩte arĩa wĩhokeire kũruta icunjĩ cia 10 nĩ marutĩte arĩa wĩhokeire kũruta magongona ma gũcokia ngatho nĩ marutĩte arĩa wĩhokeire mũthamaki wa thamaki
kurugama mwanya-ini ni tondu wa wira uyu mwathani ni marutite indo cio na ni marugamite mwanya-ini ni ngatho Ngai wa iguru ugwe ni makoineire rwimbo ni maturanitie Ngai nawe maririkane ni tondu ni uritha herete mawihia na mawaganu mao ndukae kumarihio nduona uriku no maririkane ni tondu wa wira uyu marutite ni twakugoca muno Ngai wa iguru ni tondu wa mawiko maku twetiganiria hariwe Ngai witu tuwe niwe thayu witu na niwe gikeno gitu na niwe Ngai no tugini wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Eno ni Mũrata wa Ngai TV. Hihi ni wĩiguĩte Mũrata wa Ngai TV ĩragwa gwaku Otaba na nĩkĩo niĩ Wanjirũ wa Wainaina ndĩrakũrehera tabarĩra ya Mũrata matũra-inĩ kũrĩa tũrĩhukuraga matũra matiganĩte tũkamenya ũrĩa matariĩ. Tabarĩra ĩno ĩrĩgũkinyagĩra thaa 1 cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa Jumamothi. Nĩ tũnyitanagĩre. Naitwa Robert Wambua. Mimi ndio chairman wa hii stage ya Rugimbo. Iko Westland, Githogoro Road. Mimi huwa naangalia Mũrata TV. Na ninawazii mwenye anaochi hii kipindi ama mwenye anaochi hii video asikizange hiyo kipindi ama asikizange hiyo TV. Mũrata TV. Niko na wenzangu hapa tunafanya kazi nao. Na no ndimahoe mathikagĩrĩrie Mũrata TV. Na TV njega ina maundu mega na inaangalia mambo ya mwananchi. Rekei tuhoye. Tukuhoyaga ni tondu ni ucokagia mahoya maitu Ngai. Tukwambararagia ni tondu ni uiguaga na wi muthingu na wi mutheru Mwathani. Na ni tumenyaga thĩ ino yothe ni yaku na iguru ni riaku. Gutiri Ngai ungi tawe na gutiri uhotani ungi ta waku. We wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga. Wi Ngai uyuritwo ni tha, wi Ngai uyuritwo ni utugi. Ni ndakugoca muno Ngai na ndakwambararia muno na ndagũtũgĩria muno. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe Mwathani na nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twakwĩnyihĩria muno. Ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya mwene thayũ we mwene ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe na ũru wothe wa ndaimono. Tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru. Gĩconoko gĩothe gĩa Saitani nĩ twĩtigithũkanĩtie nakĩo. Ngai wakwa Mwathani wakwa na tũgetigithũkania na thoni iria ithagathagagwo nĩ andũ arĩa magũthũire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya kĩrĩndĩ gĩkĩ kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani. Arĩa othe Mwathani maranjĩrorera marĩ o kũrĩa marĩ. Ndaria kĩrathimo Mwathani. Ndarekereria ũhotani igũrũ rĩao. Ndarekereria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao.
Ngai wakwa mwathani wakwa kiugo gĩaku reke gĩtongorie andũ aya kĩmarĩithie maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ o tawe, we nĩ ũrĩ hinya mũingĩ o ta kiugo gĩaku. Twĩ moko-inĩ maku mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Kiumia gĩkĩ tũkĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ, twerirĩria ũkorwo wĩ Ngai witũ, twerirĩria ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, twerirĩria ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ngai kĩgongona kĩama, ĩtĩkĩra gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, ĩtĩkĩra gũtũthomithia kiugo gĩaku mwathani, nĩgetha tũikare njĩra-inĩ ciaku na ma. Thĩ ĩno nĩ thothanĩte na ĩgathũkana mũno, waganu nĩ ũingĩhĩte mũno na rĩu ũhanĩte ta fashion, no nĩ twahoya gũtigithũkanio na waganu wa thĩ ĩno Ngai. Nĩ twahoya gũtigithũkanio na mehia ma thĩ ĩno, tũhoete gwĩtigithũkania na ihiko cia arũme kwa arũme iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Ngai twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia atumia gwa atumia iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Waganu ũyũ ũrongerereka nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe, ũrongerereka nĩ tondũ wa waganu na andũ kwĩyenda, kũriganĩrwo nĩwe na kũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Jehova tũthare, no tũthare biũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mahoyaga mĩhianano ithuĩ, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mataiguaga uge wa Ngai ũrĩa we, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa matambararagia Ngai wa igũrũ. Twĩtigithũkanĩtie nao biũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, twĩtigithũkanĩtie na mĩhianano ya mĩthemba yothe. Ngai tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moraganaga, arĩa maitaga thakame gũtarĩ mehia ĩkĩte, arĩa moraganaga gũtarĩ wĩhia wĩkĩtwo. Twĩtigithũkanĩtie na aiti othe a thakame, arĩa Ngai kĩgongona kĩama matetigagĩra kũnũha na kũũraga. Matiũragaga nĩgetha marĩe kana meke ũndũ ũngĩ, no mũragaga nĩgetha monohe hekarũ ĩno yaku Ngai. Twĩtigithũkanĩtie nao Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩtigithũkanĩtie na aiti a thakame othe mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩama, twĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe mwathani, tũkĩohithania na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moinaga maathani maku 10, tũgakũhoya ũtũteithie na ũtũhotithie kwaga kwagarara kana kuna maathani maku 10. Reke tũgũteithie na tũkũgocithie Ngai rĩu kũrĩ mũthenya, nĩ tondũ nduma nĩ gũkeroka. Kwĩ hĩndĩ gũgũcingima na kũrĩ ũtheri, kwĩ hĩndĩ gũkũgĩa nduma kũrĩ ũtheri, na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matũ maitũ nĩ maiguĩte na maitho maitũ makona mawĩko maku. Tũgitĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgitĩre mwene thayũ, tũgitĩre mwene riri. Jehova ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona nyũmba yakwa, bamĩrĩ yakwa yothe ndamĩhitha guoko-inĩ gwaku. Arĩa tũciaranĩirwo na arĩa twĩtanĩtio nao othe ndamahitha moko-inĩ maku. Arĩa mumĩranĩtie ngoro nao mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama ũnengerete arĩ ciana cia kĩroho, na arĩa ũthurĩte arĩa kĩgongona gĩkĩ ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa matarĩ ũhinga ngoro Ngai maririkane no matoranĩrie. Arĩa matarĩ ungumania mũthamaki wa thamaki ndagũthaitha maririkane no matoranĩrie. Thara kiugo gĩaku mwathani Ngai kĩgongona kĩama, tũhonokie kũrĩ ũru wa mĩthemba yothe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha to tũciarĩirwo mehia-inĩ ma thĩ ĩno, tũgakũrĩra kuo na tũkagimarĩra kuo mwene thayũ. Aingĩ aitũ nĩ twagaga kũiganĩra na tũkagĩa na roho wa kwagaga na kwanganga, no tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũrĩithi mwega, tũhotanagĩre maũndũ-inĩ mothe. Twanathinĩkanio, twanatiganio Ngai kĩgongona kĩama, rĩngĩ Ngai kĩgongona gĩtheru twanerekerwo no wanatũgitĩra. Indo citũ cianatharĩkĩrwo no wanacigitĩra. Ciana citũ cianatharĩkĩrwo no wanacigitĩra. Mĩciĩ itũ yanokĩrĩrwo no wanamĩhonokia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũũraga muoyo.
ritwa rĩaku rĩroneneha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe baba twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũtheru wa theru twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũhonokia nĩ tondũ tha nĩ ciaku no ũtugi nĩ waku hinya nĩ waku we Imanueli wa Ngai we ũratoririe thĩ ĩno yothe no ũratoria ũthamaki-inĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru ũraikara guoko-inĩ kuo kwa Jehova Jire ũtũũre ũtũthaithanagĩrĩra nginya rĩrĩa ũkũgĩra kanitha thĩ ĩno nĩ inamanĩte mũno waganu nĩ ũingĩhĩte mũno thĩ ĩno Mwathani no twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti Jesu tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere tũkĩruta wĩra ũyũ reke tũgũtĩithie Ngai nawe ũtũgitĩre no tũmenyerere maũru-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.
hĩndĩ ya gũtiarĩ wakũnyonereria njĩra ya ũtheri. Nĩ Mwathani wakwa wanjohire ndĩnya ihoro rĩa ma akĩrũgamia wega njĩra ya ũtheru. Na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei mbere ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta. Na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩire gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata. Na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga, mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno tũciahoro ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno tũciahoro ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maithima, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no
kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ na ithaa-inĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwatindo wega ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtungatĩre o harĩa mũndũ arĩ, na o mũndũ aiganwo nĩ wega no tugi wa Ngai, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩroge igũrũ ritũ. Niĩ nĩ ndatinda wega menyereirwo nĩ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, na nĩ ndatinda wega ndeithĩtio nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Wĩra ũyũ hetwo nĩ Mwathani, na tondũ ndagĩrĩte kanitha na ndanjiĩrĩte, no ngũthiĩ na mbere na kũũruta. We waku ndiũĩ ũhetwo nũ. Wĩra wa kũheo nĩ mũndũ nĩ ũrĩ kĩgio, no wĩra wa kũheo nĩ Ngai nĩ aũrũagĩrĩra na akahotana. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12 na tũgũthoma o raini nyinyi mũno nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Ĩno nĩyo thĩmu itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. O mũthenya twĩkoragwo na ũndũ ũrĩa tũrathoma, tũrĩ mahoya-inĩ ma kũregana na premature death, na maũndũ mangĩ ngwĩraga no ũtarĩirio nĩ mũndũ nĩgetha ũnyite, na kũregana na mĩtino ya barabara, kũregana na ikuũ ciothe cia rĩera-inĩ. Ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ mũgũkĩra. Kũregana na mĩtino ya maĩ-inĩ, kũregana na ikuũ cia mwaki, na kũregana na ũru wothe ũrĩa ũthugundĩirwo kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na ikuũ nĩ nyingĩ na no igũthiĩ na mbere na kuongerereka. Arĩa moĩkaine na arĩa matoĩkaine, no mwene wĩra ena ruo na kiugo gĩake, mwene ũhoti ena ruo na arĩa athingu na arĩa atheru, na ndeninanĩria mũndũ ũrĩa mũthingu na mũndũ ũrĩa mwaganu, tondũ nĩ Ngai wĩ kĩhoto na wĩ njĩra ciake. Bwana asifiwe sana. Nĩngenire nĩ tondũ wa kwaria na ndungata ĩmwe ya Ngai rũcinĩ, na njĩra we aragĩire na revelation, ona niĩ ngĩire nayo. Ngwĩragwo ũndũ ndĩnaguo, na ũndũ itoima naguo ndiuma naguo. Mũrigo wa premature death andarĩria wega mũno, na ndona nĩ ahũthĩka nĩ Ngai na njĩra nene, na Ngai witũ akũrathime mũno na agwĩke wega. Nĩ njũĩ ũrĩa mĩtambo-inĩ, na nĩ wega kwaga kũhithũria hitho ciothe.
Anjira nitubatie kinyona ni kurugama mwanya-ini ni tondu wa premature death ya kiroho. Undu ucio ndikuwiciritie na ndikuwonete ona nduma hakuhi nani. Ni kwario waririo ni mundu Ngai endete na mundu Ngai athurite. Nundu ucio ndatigwo ndeciria ndona haya ona tugikuaga na tukihoyaga ni tondu wa gikuo gia kimwe physical death, ni kuri na spiritual death. Gakena ni tondu wa ugi uria we ohetwo ni Ngai. Gakena ni tondu wa umenyo uria we ohetwo ni Ngai. Ndukae kwĩira na ndukae kwĩnyarara na ndukae kwĩhuthia. Na nikio ringi maundu maingi ma maria twaria na andu na hau ni ngurehagira haha tugashare ngakwira uria andu mareciria na uria andu maroiga. Tondu ndamwirire muri athure muri amure na muriete. Uhoro ucio ni uhatiriirie ngoro yakwa muno na njira nditu muno. Na ndona titheru Saitani nake ehitite nake ririria muno kuraga andu kiroho. Bwana asifiwe sana. Na ugi no menyo cio haria umite kugerera roho-ini wa Ngai ngauhitha na ngaunengera na moko-ini mori uri hoti. Ndongererwo meciria mangi na ndongererwo murigo ungi warituha muno ngwiciragia ni undu muhuthu, no ni murigo ungi nyongereirwo waritarituha ari na rithe witu. Ati ona tugithikaga ciana citu na tukihoyaga ciana citu itigakue, ririkana ni kuri andu angi makuite kiroho na mario kanitha-ini na mario bururi-ini ona mario matura-ini. Na ndona mundu wa gukua kiroho ni mundu urari muoyo kiroho. Bwana asifiwe sana. Ndona mundu wothe ukuite kiroho ni mundu urari muoyo kiroho. Lekei twimenyerere tutikahane ta Agalatia aria Paulo oigire ni aritu. Aya mambiriirie na roho na riu marorete kurigia na mwiri. Bwana asifiwe sana. Ungithoma thiini wa ibuku ria Agalatia na Ngai andeithia ati karuru gaka ti kanene, tondu twaria na ndungata iyo ya Ngai ni nditiranirie na giti uguo ndakoma ndareherwo maandiko maya turathoma makumaniriria na magwikira na hinya. Thiini wa Luka 12 ya 32 ati inyuĩ akaruru gaka kanini tigagai gwĩtigĩra. Tarekei ndĩmwĩre muri a ũthamaki wa Ngai. Ndirĩ na nganja na ũhonokio wanyu, ndirĩ na nganja na wĩtĩkio wanyu. Ono watigwo ũrũgamĩte wĩ wiki tiga gwĩtigĩra. Karuru kanini niko karatoria bara. Mwathani Ngai witũ arotũteithia. Na ndakwĩra kiugo gĩkĩ ndiuma nakĩo gĩũkire thutha wa kwaranĩria na ũmwe witũ. Na mũthĩ ndiarĩtie na andũ aingĩ na ndinaria na mũndũ ũngĩ tiga arĩa nyuma nao njatha-inĩ. Ũmũthĩ ona thimũ nĩngũregaga kuoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo ngondina thimũ yaku nĩkũrega ndegire kuoya. Tukaigue wĩna thĩna nĩngũkuoera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Inyuĩ a karuru gaka kanini tigagai gwĩtigĩra.
inyuĩ a karũru gaka kanini tigagai gwĩtigĩra. Mũgambo mũnene wahana tangwa na marurumĩ ariũ na ithe witũ. Atĩ gakundi gaka nĩ kanini, no thiĩ na kiugo kĩa ũmĩrĩru na kĩa ũmĩrĩrio mere tigai gwĩtigĩra. Tigai gwĩtigĩra. Tigai kũrwo nĩ hinya ariũ na ithe witũ. Tigai kwaga thayũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tigai kwaga thayũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Guoya ũkaga nĩkĩ? Guoya ũkaga nĩ tondũ ndũramenya ũrĩa kũrĩikara thutha-inĩ. Na guoya ũkaga nĩ tondũ ndũrataũkwo na ndũremenya. Bwana asifiwe sana. Na guoya ũkaga nĩ tondũ andũ aingĩ matikoragwo na ma na ũrĩa metĩkĩtie. Andũ aingĩ matikoragwo na ma na ũrĩa metĩkĩtie. No kiugo kĩa Ngai kĩroiga inyuĩ a karũru gaka kanini tigai gwĩtigĩra. Nĩ gũkorwo ithe wanyu nĩeyendeire kũmũhe ũthamaki ũcio. Nĩ gũkorwo ithe witũ niwe wendete gũtũhe ũthamaki wake. Ithe witũ niwe wendete gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Eheria guoya thĩinĩ waku. Tondũ guoya nĩ ũgũkũherithia. Andũ aingĩ maiguaga guoya kũiguĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ, gwĩtigĩra mũndũ. Tĩri mũndũ ũcio ekũnjĩra atĩa? Mũndũ ũcio ekuuga atĩa? Tondũ guoya ũrĩa andũ menaguo ti guoya wa Ngai, ti guoya wa gwĩtigĩra Ngai, nĩ guoya wa gwĩtigĩra kĩrĩndĩ, na nĩ guoya wa gwĩtigĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Guoya ũrĩa andũ menaguo ona ti wa gwĩtigĩra nyamũ cia gĩthaka. Guoya ũrĩa andũ menaguo ti wa gwĩtigĩra njogu kana mĩrũthi, kana huria na indo iria ingĩ, hippopotamus na iria ingĩ. Guoya ũrĩa andũ menaguo nĩ guoya wa mũndũ. Na guoya ũcio nĩguo ũrerwo ũtige gwĩtigĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tua matua maku. Tua matua maku no menye ndũbatiĩ gwĩtigĩra. Guoya nĩ iherithia. Menyerera mũno ndũkae gũtahwo nĩ guoya na kũgũithio nĩ guoya. Andũ aingĩ moimaga kĩrĩndĩ thutha nĩ tondũ wa gwĩtigĩra na nĩ tondũ wa kũguoyohio. Ngai ũyũ nĩ Ngai na Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ na wonje mũingĩ andũ menaguo, na wonje nĩ ũhithagwo tondũ ndũrendaga andũ mamenye wonje waku. No tiga gwĩtigĩra tondũ wĩ thĩinĩ wa karũru gaka kanini. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie arĩ na ithe witũ. Hinya wa gũtoorania nĩ ũkuhĩrĩirie. Menyerera ndũgatigwo na thutha nĩ tondũ wa guoya. Menyerera ndũgatigwo na thutha nĩ tondũ wa gwĩtigĩra mũndũ. Mũndũ wĩna magũrũ merĩ tawe na moko merĩ tawe na maitho merĩ tawe. Rĩũmba rĩo rĩrĩ hinya. Tiga gwĩtigĩra. Inyuĩ a karũru gaka kanini tigagai gwĩtigĩra. Mwathani Ngai witũ aromũrathima.
tareke gwire andu aria metigagira ni aria methaga FIFA kuri andu ndukanethe FIFA kuri mundu wa thi Ngai angikuhe gwitikirika FIFA ni gugwetha ndugathie gucaria FIFA kuri kirindi gia thi andu aingi matambaga na FIFA ciene na matimenyaga na no toria wonaga Ngai uria twendete Ngai wa ciama no tutimathagiria Ngai no ni twendete ciama mwene ciama tutimwendete no ciama ciake ni tuciendete uguo no taguo thi tari na niguo thi hana na nikio tumaga wone andu aingi ni matambaga na FIFA ciene Bwana asifiwe sana gutiri mundu tatambite na FIFA ona tena ya Theophila citambitwo nayo muno Bwana asifiwe sana na andu magetira thiini wa FIFA ini ene na makari uria mekwenda na mageka uria mekwenda no me thiini wa FIFA ene irerekereirio ni Ngai ni njugaga Musa ndari mwega tondu ni atondoiraga ni Musa ndari mwega tondu ni atondoiraga haleluya no ni gwenda uthikiririe na unyite Musa ndari mwega niki tondu ni atondoiraga haleluya no riria kwaria na Ngai ndatondoiraga riria guthaithanirira Isiraeli ndatondoiraga Musa atondoiraga agithie gwa thamaki athe no ekigongona ini ndatondoiraga Bwana asifiwe sana Musa ndatondoiraga ekirima-ini gia Sinai ndatondoiraga riria tumitwo ni Ngai nginya kuri Firauni ethiri-ini maru-ini ndatondoiraga ona keriria mai kugia njira nyumu ndatondoiraga Bwana asifiwe sana ona akigutha mai ona giikia mai ruthanju magia sama ndatondoiraga utungata-ini ndatondoiraga gia na meciria macio tondu FIFA yake yarekagiririo riria ari utungata-ini wa Ngai Mwathani arotuiguirira tha gukena ni andu aria mahetwo kumenya ungitikia andu matiri na FIFA ungimehereria kaba no makwire ni moi kugucia ta murengeti ungimaka muno ndugethe FIFA kuri andu etha FIFA kuri Ngai etha FIFA kuri Ngai ni ndiri FIFA jethaga kuri mundu Bwana asifiwe sana na ndiri guoya FIFA ini ria Ngai ahete Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha ndigwitigira FIFA ini ria Ngai ahete tondu ndi hau gatagati-ini ga karuru gaka karetwo karuru kanini Bwana asifiwe sana ndukae gwitigira FIFA ini ria Ngai akuhete na nikio gitumaga wone no wone mundu urarikia urore mundu wona hiya mundu cina rwimbo rwathira nginya ngoro-ini thiinie mundu cio kihunjio giake ni kiahunjio ni kiarika wega nginya ngoro-ini thiinie tondu niwe mwene FIFA no mundu wa guka kwihithania na FIFA aragia matuhuhu no kaigua mundu cio nduramwenda he kindu gitari ho ni ukamenya FIFA iyo ni ya kugaithirio na FIFA ya kugaithirio ukaga kwimenya na gwitaukwo ukagia na pride ni kugiaga no iguikia irima muro na mwaro ithe witu no iguikia irima na ni tuguthoma maundu macio Ngai witu ni mwihokeku inyui akaruru gaka kanini tondu mutiri ingi tigai gwitigira
tigai gwĩtigĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No mũciaranĩrwo na andũ matarĩ na bĩba. Tarĩu Daudi rĩ, ihĩĩ cia Jesii ciarĩ cigana? No itiarĩ na bĩba ta ĩrĩa yarĩ na Daudi. Suleimani rĩ, maciarĩtwo marĩ igana kwao, na marĩ ingĩ a manyina tofauti, nake Daudi agatuonia ũhoro. Mwathani arogocwo. No bĩba ya ũgĩ no menyo yarekereirie ũguo. Nyina wa Suleimani etagwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Menya we niwe mũrathime na niwe mwĩte nĩ Ngai. Thĩinĩ ona wa rũũru-inĩ rũrũ no kũrĩ andũ makorwo mehithanĩtie matũme tũthiĩ mũigue ũrĩa gũkwĩrwo na ũrĩa gũkuugwo. Ũguo nĩguo tũroiga na tũtiretigĩra. Tarora kana bĩba ĩyo wĩnayo nĩ yaku, ti yaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ũkoraga ona inyuothe mũrĩ arimũ kwanyu, no ũrĩa wĩna kĩhumo kĩa bĩba ya warimũ, ũtonga wake ndũthiraga. Mũkoranagia ka ng'ania atarĩhagwo, ng'ania rĩ katarĩhagwo, na rĩkorwo mwataũkwo, na rĩkorwo roho wa Ngai arokorwo arĩ igũrũ rĩanyu. Nduonaga nĩ kũrĩ mũndũ mũrutaga wĩra nake mũcara-inĩ ũmwe, akagũra baithikiri, akagũra nduthi, no we ndũrĩ kĩndũ rĩ. Ona kũrĩa ndũrĩaga wega, ona kwĩhumba ndũkĩhumbaga wega, tondũ ndũrĩ na bĩba wĩra-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Nginya no mũronyoko ũcio mũrutaga wĩra nake no akũheire tũratũ twa gwĩkĩra, tondũ we nĩwe wĩna bĩba, we ndũrĩ na bĩba. Ndũgethe bĩba kũrĩ andũ, etha bĩba kũrĩ Ngai. Nĩ irekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha. Tiga gwĩtigĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, arahũka ũhunjie Ngai. Na wĩre Ngai akũhe gwĩtĩkĩrĩka, tondũ gwĩtĩkĩrĩka kumaga kũrĩ Ngai. Gwĩtĩkĩrĩka kumanaga na kũrĩ Ngai. Ona indo ici gũgwĩtĩkĩra, Biblia ĩno kũnyita moko nĩ kuma kũrĩ Ngai. Karamu gaka nĩ kũrĩ mũndũ mũngĩheanĩrio nake, gaka na kwanja nĩ karĩa karaithi, gaka nĩ karĩa koimaga ciringi 10, gaka ndona kandĩkĩtwo Obama. Haleluya. Ũngĩkaheo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire karamu gaka, no gaikare mwaka ũkĩandĩkaga na kũhana. Kũrĩ ũngĩneo hwaĩ-inĩ gatherũke hwaĩ-inĩ, gatiga kwandĩka, tondũ ndarĩ na bĩba karamu-inĩ gaka. Nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ ũtarĩ na bĩba nĩoragĩrwo nĩ andũ, nĩehagĩrĩrwo nĩ andũ. No kaigua mũndũ akĩona nĩ ndĩrenda kuona ng'ania, nĩwe ndĩrenda kuona, nĩwe ndĩrenda kuona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa karũru gaka kanini, menyerera mũno, tondũ gaka karũru karĩithagio nĩ Ngai, gatũragio nĩ Ngai, kamenyagĩrĩrwo nĩ Ngai, gatwaranagwo nako nĩ Ngai, gaikaragio nĩ Ngai, gatũragio nĩ Ngai. Gaka karũru gatwaranaga na Ngai, gathikagĩrĩria Ngai, gekaga ũrĩa Ngai arenda. Gaka karũru no ngĩgerie gũkahe matũhũhũ gatingĩigua, tondũ matũ mako matithikagĩrĩria kĩrĩndĩ. Matũ ma karũru kanini mathikagĩrĩria Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Maitho ma karũru gaka kanini, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
harĩ mũndũ mũrathekirie mũno akĩnjĩra na niĩ tũtigane na ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩna. Karũru gaka kanini karĩanagĩra na Jesũ metha-inĩ ĩmwe. Tarora karũru garutwo. Na roho wohinga ũgathengio metha-inĩ ĩyo na ũgathengio. Ũthengagio biũ. Nĩkĩo kwĩna Judasi athengirio metha-inĩ ĩyo. Tondũ wa roho wohinga na roho wa tamaa ya mbeca. Nĩ kũrĩ andũ twĩ nao matongoretio nĩ tamaa ya mbia. Ti nĩ kiugo kĩa Ngai. Matongoragio nĩ mbeca. Makiraga ũguo magagũcorera. Makamenya na haha nguma na kĩũndũ kĩngĩrehe mbeca kana kĩũndũ kĩngĩingĩragia mbeca. Ngĩthiĩ kũrora akaunti yakwa ngakora mbeca no iraingĩra. Tondũ andũ matirĩ muoroto-inĩ ũmwe. Andũ a karũru gaka kanini mwĩmenyererei. Mũtikae kũhakwo gĩko nĩ ndamathia. Maitho manyu nĩ mone mawĩko ma Ngai. Matũ manyu nĩ maigue mũgambo wa Ngai. Nĩmĩ cianyu nĩ ciĩke na ciarie o ũrĩa Ngai witũ endete. No ti ũrĩa kĩrĩndĩ kĩendete. Bwana asifiwe sana. Na andũ a karũru kanini matiĩyaragĩrĩria na matiĩtetagĩra. Marutaga wĩra ũrĩa matũmĩtwo makarute. Taririkana arutwo 70 makĩhũndũka makenete. O thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Luka. Nĩ na haha. Nĩ na haha Luka 11. No ti hetũkĩre. No kũ highlight. No kũgweta. Atĩ Mwathani. Ũthikĩrĩria haha ũnjĩre kana hena wĩva yatũmwo. Ti ndekererie. Nĩ gũcaria ĩracario. Mwathani. Ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ. Nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ. Haha nĩho akujia moigaga nĩ ithuĩ tũracokanĩrĩirie andũ aya othe bishop. Andũ aya nĩ ithuĩ moĩ. Hallelujah. Ũngĩtĩkia matikũ ũyũ ũngĩthiĩ kũhingũra kanitha gaku na hau nja. Ũngĩtĩkia ti beba yaku ĩ hau ũngiuga ai nĩ ndanogio nĩ Theophilus ũthiĩ wambĩrĩria kanitha hau. Na ũheretwo. Ngũhe idea. New Theophilus Church. Thiĩ wambĩrĩrie New Theophilus Church. Theophilus Glorious Church. Hallelujah. Bora utaje Theophilus. Ĩno nĩ trademark thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Thiĩ wambĩrĩrie New Glorious Theophilus Glorious Church. New Theophilus Church. Sida ni kwako. Bwana asifiwe sana. Ũngĩtĩkia ndũrĩ beba hau. Nĩ kũrĩ moimire magĩthiĩ kwambĩrĩria Ngeremuru, ngĩmagĩthiĩ kwa thiĩ na rĩtwa rĩngĩ. Rĩahota gũkũhe beba. Rĩahota kũharũrũkia presence ya Ngai. Rĩrĩ rĩhetwo mũndũ ũmwe tu. Ta nĩ ũkarora makanitha marĩa matũkana ũkaigua ta New Theophilus Church, New Apostolic Church, New Full Gospel Church, New Independent Church, New PCA. Inyuĩ akarũru gaka kanini tigagai gwĩtigĩra. Nĩ gũkorwo ithe wanyu nĩ endeire kũmũhe ũthamaki ũcio. Tigagai gwĩtigĩra. Nĩ ndakũhe idea. Hallelujah. Na Ngai nĩ mwega na ndakũhe marĩtwa. Thiĩ yothe mũkahunjie kiugo kĩa Ngai. Nĩguo Jesu Kristo erire atũmwo. Makĩhũndũka makenete, magĩkinyĩra nĩ kwĩrwo thiĩi thĩ yothe. Mũgatũme andũ othe magarũrũke.
nĩ magiĩte Mwathani. Ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku, tondũ matiarĩ na FIFA. At that particular time, there was no FIFA at all. Gũtiarĩ na FIFA. Ũguo mathiaga na FIFA ya Mwathani. Ona rĩu no yo thiagwo nayo kũgerera through the Holy Spirit of God. Bwana asifiwe sana. Hei, Jesu akĩmera tigai gũkena. Inyua karũru gaka kanini, tigai gũkena. Ati tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ. No ĩndĩ, kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ rĩandĩke ũthamaki-inĩ. Ithe wanyu nĩ yendeire kũmũhe ũthamaki ũcio. Ũthamaki-inĩ ũcio ithe wanyu nĩ yendeire. Kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩke kũu. Taroraria Skefa. Amũthĩnjĩri Ngai wetagwo Skefa. Marathiĩ kũruta ndaimono. Tondũ monaga ithe akĩruta. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaimono ikamũria itanjĩragia atĩrĩrĩ. We, ũraruta ndaimono na rĩtwa rĩao? Jesu nĩ tũmũĩ. Petro nĩ tũmũĩ. Paulo nĩ tũmũĩ. Anderea nĩ tũmũĩ. Inyuĩ mũrĩa. Filipo nĩ tũmũĩ. Mwathani arogocwo mũno. Tondũ nĩwe wĩhokeirwo. Ũrĩa wĩhokeirwo nĩwe ũgwetagwo nĩ ndaimono okorwo ndũrĩ wamenya. Oh, Theophilus. Okay. Nĩ tũĩ ũrĩa wĩhokeirwo manto. Oh. Kanitha mũna nĩ tũĩ ũrĩa wĩhokeirwo manto. Itanjĩra atĩrĩrĩ, we wĩũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa karũru gaka kanini, wĩnyihie nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe. Na niĩ ndĩnyihie na njigue na njathĩke nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nani. Bwana asifiwe sana. He mũtungatĩri wokĩte akĩnjĩra nĩ aitĩrĩirio maguta handũ hana. Na akĩnjĩra nĩ egũka ndĩmwamũre nĩgetha nganje maguta macio. Tareke ngũteithie ngwĩre. Maitĩkire nĩ maitĩkire. Ona arĩa tũrarĩ nao ira mũnyite ũguo tondũ ndĩramũkanirie. Ndamera hihi Bwana asifiwe sana. Nĩ maitĩkire. Ũgĩtwo atĩ waheirwo rĩtwa rĩrĩkũ? Ndaheirwo aposto. Na wahingire kanitha nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũndũ mũnene mũno. Harĩ andũ aigana ũgĩitĩrĩrio maguta. Ũngĩenda gũkanja igongona tarĩ wĩ mũtungatĩri, nĩ kũrĩ njĩra iria igeragĩrwo, no ndũciũĩ, no ũrutirwo. Na nĩkenagĩra Ngai nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo wa ũthĩnjĩri. O ũguo tu. Na nĩ kũrĩ matakanjĩkaga. Ũguo menyerere mũno. Na gĩtũma wone andũ aingĩ makĩgũrũka. Ũkona mũndũ nĩ anyitirwo nĩ matũhũhũ. Nĩ kũrĩ twanahunjia nao. Ona ũmũthĩ nĩ tũtũnganaga nao makĩũngania maratathi. Makanjĩra we gĩthire witũ nĩ wamatorĩrie maya maguta. Kamwĩra nĩ njĩra cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nangĩ nĩ ng'ombe makĩendagia. Tareke tume ũhoro-inĩ ũyũ wa karũru gaka kanini. Njui kana nĩ wanyita. Iyo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa heirwo rũcinĩ na ndĩngĩcenjia kana ĩgarũrũke. Taingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 35.
na nikio kuja tugithoma ibuku ni tulithomete riothe tikuga ati guthoma ati nigetha tutwike turiarikiru muno ati ni kwaga kurugirira inyi mutiri ageni ni tuthomaga kihinyio na tugagacokera maito na 20 no tarekio muthe turuge thiini tuigire thiini wa Luka 12 kamraini ga 35 ni tuthomaga 32 ikaragai mwihotorete niki giki turero twihotore na muri na matawa manyu magiakanaga tarekio iturore indo iria tukwihotora niki tukwihotora Jikani wona dikiu kana niyo the no ni hali mutugateri murata wa Bishop Lecho watwiraga ni ekite karateta kwa Bishop Jenga ati ni do self defense no dosi no andekirie Bishop Lecho muno toto wa Bishop Jenga kuga ni ekite karate ne kuri agena magikoragwo magikite taekwondo ndietagwo taekwondo kana taekwondo oregetagwo we taekwondo ketumitana gikuyu nigetha munyite etagwo taekwondo sawa sawa totwaragia gikuyu mathiaga na level ya misifi ne hari white belt, red belt, black belt na ndoigo gwere mana korwo gym inene moi dio imono dio higereire muno hau no ndenda kwaria horo wa mwihotoro dio ikana mwihotoro waku ni ukinyite climax wira-ini wa Ngai beginners kuri tumecibi turia maheagwo wababatira kuri tumecibi turia heagwo watwika muru muno wakijika niyo red belt kana niyo black belt mimi sijui no ni madia na matena ma misifi na aya misifi ya kwa belia gutiri undu moyo na gutiri bara magerie Bwana asifiwe sana tawicirie uhoro wa mwihotoro waku uri orero ikarage wihotorete wire fwereko Daudi kwihinde Israeli rio kireirwo ni thu akioya ebodi na ebodi ungirora ebodi no ihotoragwo ni athĩnjĩri Ngai Bwana asifiwe sana rito riu rigitaurwo ni hari nduri ukagatari kau saitani uguo we Daudi akioya ebodi na he mwini wa rwimbo wateithirio ni Ngai muno mware wa ithe witu witagwo Naomi Karanja na ninyendete rwimbo ru na tutiwaine ndugecirie ndiramugwete tondu tuwaine tindihotora mwihotoro wa uhoti thiini wa ibuku ria Thaburi wa uhoti niguo ndikae kunino ni thu ciakwa na ibuku ria Thama weaga maguruma kwa ihenya ngateng'era tathoriga mwihotoro waku wire bwereko niguo kwenda kuria ni kuri andu me mwihotoro-ini wa urimu marumagirira uria kirindi kiroiga marumagirira uria andu maroiga Bwana asifiwe sana Daudi nigethe hotore of a body ni buyo igirwo na gukigea bugererio agitengerania na thu na kwihotora musifi uyu wohoti ni matua mundu akoragwo atwite akoiga nireke ngue kufa kupona ni ndakinya climax eila Ngai unduirire na waga kunduirira ndakua no ngakuona mwihotoro uyu niwe hotorirwo ni Shadraka na Meshaki na Abednego Bwana asifiwe sana
na makira muthamaki nĩ ithuĩ aya haha no ũyũ mũhianano waku tũtikũinamĩrĩra ona Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie angĩaga gũtũhonokia. Nĩ mwĩhotoro wa ũhoti, na mwĩhotoro wa ũhoti gũtirĩ ũrĩ watorio nĩ mbara, believe me. Mwĩhotoro wa gatagatĩ-inĩ nĩ wa kĩhunjio. Johana hunjirie ena mũkwa njohero, irio ciake nĩ ngigĩ kĩheo nĩ muoyo. Andũ aingĩ merebo-inĩ ĩno ya mwĩhotoro wa kĩhunjio, no mwĩhotoro wa ũhoti ti andũ aingĩ metĩkĩrĩte kwĩhotora, ariũ na arĩa a ithe witũ. Na mwĩhotoro wa ũhoti ũnengeragwo mũndũ wĩna manto, no ũtarĩ nĩ thĩna waku. Ũngĩoya manto ũtarĩ na mwĩhotoro wa ũhoti, ikaragai mwĩhotorete na mũrĩ na matawa manyu magĩakanaga. Bwana asifiwe sana. Mwĩhotoro wa ũhoti nĩ ũkagererio ngurunga-inĩ, ũkagererio marima-inĩ, andũ metereire ũthire ngurunga-inĩ makona weka matoro ũguo na maĩ. Bwana asifiwe sana. Atigithirie katea aikio irima-inĩ rĩrĩ, ai ũcio rĩu sasa kuisa ũcio nĩ afedi nĩ athira. Haleluya. No nĩ tondũ wa mwĩhotoro wa ũhoti ũkang'eng'ana na maĩ na ndoro ĩyo, ũkoimĩria kamũtu ũkera andũ mwathani arogocwo, njĩtagwo John Gĩthire na ndĩ mũhonoku nĩ nyende andũ makarua ndũnakua ndũnathira, tondũ ũgeragia kũinamanio nĩ thũ, no ndũngĩinamana ũhetwo hinya na wĩna mwĩhotoro wa ũhoti. Na nĩ tũgũthoma arĩa manaheo manto ya mwĩhotoro wa njohero wa ũhoti nĩ anyinyi mũno okorwo ndũrĩ wamenya. Na nĩ tũkũmenya kĩniki gĩatũmire Johana gũtuĩke nĩ aheo, na nĩ Johana mũbatithania ahetwo mwĩhotoro wa ũhoti nĩkĩ, wa kũhunjia nĩkĩ, na arĩ na manto ya ũhoti. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwarigaga Johana angĩkua gĩkuũ kĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na gĩkuũ kĩhũthũ ekorokoro-inĩ. Ngai arotũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Mwĩhotoro wa ũhoti ndũrĩ ũtiganu na mũthĩgi. Ti andũ aingĩ manengeragwo mwĩhotoro wa ũhoti matarĩ anengere mũthĩgi, no nengeragwo arũme. Atumia mwathani arogocwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Atumia makinyagio lebo-inĩ ya kũhunjia na kũrutana. Na kwa nĩ ũraigua ta wĩna hinya wa kũwoya woe, nĩ ũkũmenya ũrutani nĩ ũrĩ. Haleluya. Ndika nĩ tũratwarana, ndika nĩ tũratwarana. He mũndũ watũririe rita rĩa mbere tene mũno tũrĩ o kanitha-inĩ Zimmerman, agĩtũria atĩrĩrĩ, hũthĩra rĩtwa rĩrĩ rĩanyu rĩa Theophilus nduka-inĩ ĩno yakwa na mbucĩrĩ-inĩ ĩno yakwa. Ngĩmwĩra rĩrĩ ti rĩtwa rĩa itherũ. Wa mbere warĩ hũthĩra hahatikairwo, tondũ nĩ rĩtwa rĩrĩ ũhoti na nĩ rĩtwa rĩrekagĩrĩria presence ya Ngai. No ngĩtĩĩa rĩtwa rĩrĩa rĩrĩ na ũhoti rĩheanĩtwo nĩ Ngai, andũ nĩ mataũkagwo maũndũ na njĩra nyingĩ. Ta rĩu tarora rĩtwa ta Ikabodu, ũnene nĩ weka atĩa? Bwana asifiwe sana. Tondũ nginya ũthamaki wathiranĩra no thĩnjĩri. Kwa Eli gĩkuũ gĩkĩoneka agwĩte na ngara na agathira, na ũhoro wake ũgathira. Bwana asifiwe sana. Hatirĩ ũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, agĩtigĩra ndagĩkirie atĩ Ngai witũ no mwĩhokeku.
Bwana asifiwe sana. Ngai aromũrĩithia na mũtungate inyuĩ a karũru gaka kanini. Na karũru gaka kanini nĩko kaheagwo mwĩhotoro wa ũhoti. Na gũtimakanagia kana nĩ tũhĩ kana nĩ tũirĩtu, no tũrĩkũrũnda thĩ. Tarora Daudi akĩheo mwĩhotoro wa ũhoti na akaheo kahiga kaigana ũguo. Ona tiga nĩ harĩa tũĩ nĩ kiugo kĩa Ngai tũngĩkiuga macio nĩ matharau. Kũraga mũrũi wa mbara na kahiga tondũ wa mwĩhotoro wa ũhoti ũrĩa arĩithagia naguo mbũri cia Jesii. Bwana asifiwe sana. Na mwĩhotoro wa ũhoti ndũtoragio nĩ mbara. Tarĩu tene Gĩkũyũ-inĩ gwatuĩkaga mũtumia ng'aniarĩ nĩeyohire mũthiori, ndarĩaga na ndanyuaga, akiuga ngũrĩmia, na ici ciana igatuĩka mandagĩtarĩ. Akarĩmia ciringi 10 mũthenya, agathomithia ciana ehotorete mũthiori atĩ ndarahũta, na angĩ meyohaga mũthiori wa cuka. Ũngĩgĩkora mamu wanyu nĩarĩmaga mũgũnda kuma Kĩanda nginya rũgongo na inyuĩ mũtirĩmaga ona mũrĩ erĩ ona mũrĩ atano, akĩgeria nginya kũmũthomithia. Ũkoraga indo iria ciĩ kũu mũciĩ ona ti mũthuri waciethire nĩ mũtumia, tondũ ehotorire mũthiori na mũciĩ wake, akiuga nĩ tatomboa, nake akĩheo ũhoti wa kwĩyoha mũthiori wa kũrera ciana. Ũmũthĩ ũyũ aikaraga ũguo agĩthondekwo ndwara, na ndarĩ ndwara nĩcioimire nĩ gũkũra. Ona igĩkũrĩrĩra ingĩ gũkũ ũguo ndimenyaga mũndũ akũra kwĩ mathĩna maingĩ monekaga. Ndwara ici nĩciumagĩrĩra ingĩ na gũkũ thĩinĩ, kona mũndũ ena nyama ĩngĩ ĩrakũra. Haleluya. Mĩthiori nĩ mĩthemba mĩingĩ ĩrĩa andũ manehotora. Haleluya. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩna ũthĩnjĩri wa ma, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Bwana asifiwe sana. Kũruta igongona ũrĩa Ngai ekwenda nĩ mũndũ ũhetwo manto ya ũthĩnjĩri na magongona, na nĩo metagwo covenant preachers. Andũ ete nĩ Ngai na matimakaga, mahana gĩthiro wa Waithĩra. Ngai itũ nĩ mwĩhokeku na matiĩgũmagĩra maũndũ. Oguo noguo nawe maitũguo na thoguo mategũmĩire maũndũ magĩkũrera na ũgĩtuĩka mũndũ kũrĩ, tondũ maitũ nĩehotorire mũthiori. Ikaragai mwĩhotorete. Ũtheri nĩ waki nĩ wa kũmũrĩkaga kũrĩa kwĩ nduma. Arĩ na rĩthe witũ tũrehotora mũthiori nĩ tondũ wa ikuũ ici. Tũrehotora mũthiori tũmũrĩkĩre ciana citũ njĩra, tũmũrĩkĩre mĩciĩ ĩrĩa gũtũbuata njĩra, na Ngai ona thũ citũ iria cianarũgama na wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Wĩra ũrĩa marutĩte ndũkwagĩrwo kĩene nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ndiũĩ kana nĩ ndĩrateng'era kana nĩ tũranyita ariũ na ithe witũ tũkinyĩte ha. Nĩ kũrĩ andũ mũkageria gwetha woro-inĩ ĩno mwage, na kũrĩ andũ mũtakona ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ akarũru gaka kanini, no matũ mao matiendire gũthikĩrĩria Ngai, mendire gũthikĩrĩria kĩrĩndĩ. Na mwĩhotoro ũrĩa warĩ wao warĩ wa beginners. Tarĩu ũkiuma Amerika kana ume UK kana ume Germany, ngweterere airport ũtuĩke nĩ ndĩragĩkũgĩra ũmũthĩ, ngwĩre twambe tũke mũciĩ kuga ĩhĩ Kenya Bethinya nĩ aciari, tondũ nĩ ũtuĩte matua
he kuria urathie ndugatuike mundu wa kuraragirira itindo-ini iria itaragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona iguo mundu akibanirire ndo gukinya mucii nyambe huruke na reke ngwire no gukorwo kuu uikaragira gite gia fiber kiragwika massage waikarira ukaigua kiahovoka wetirani uguo kaigua gikunyita guku uguo no kwanyu muikaragira mbao na mbao icio nicio urenda guthie guikarira tondu wina muoroto na wina kihumo hari urathi ndurakenio giti kire kiragukenia kire gigwaku no atua ni kuinuka mucii ona gwakora mamu wanyu arite gakunia hau na gwaku igaga carpet gakunia ka makongo gakwiriga niyo migeka yana guku icagi-ini mwoka guku ni mukona ni kuri tumigeka tu twa makunia ma makongo kau niko wiriragiria guthie kuringarigithia maguru to ni utwite matua na niramenya kuria ni kuo mucii na ndogethie kwa neighbor kukwaraga red carpet ona leo haya ni rokire na ndunagioka gutugeithia ndambire kugeithia mami witu na baba witu kana rigio na mukorano na neighbor mwathani Ngai witu arogocwo tondu wina muoroto ni kuinuka ndainuka ndukahane ogeta twajata njata ya morira maingirire kwa Herode magisababisha gikuo gia tuhii. Ngai arotuteithia muno ndukanakerure mwana wa mutho kana mwana wore tua matua mwihotoro waku ni refuereko niwe uwi ni kuri mihotoro itatoragio ni bara na tikuga ndigakue no igakua no ni kuhuruka na kero kwa koiga niguo mahuruke mawira mao maritu kigo kiu ni hari mundu wa gicokerire dikan last week akijira athia guthoma handu hau akamaka thiini wa kuguririo aigua roho age confirm geku no acokaririkana ni atariirio na akirutwo akahumuka muthurucia njiri aturaga humukaga agithoma ibuku riu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwega. Mwihotoro waku ni urefu eriko wako we mwihotoro-ini wa white belt, black belt, red belt, wewe ndio utajijua. Kama uko black belt kuja tuperekane ni karuru kanini totia ndothe magikinyaga level-ini ya gukorwo makiri black belt. Bwana asifiwe sana. Ni kuri taekwondo, ni kuri karate na ene idi tu ya karate na judo kana ni kwale ni tu kiri tu akimire thukuru tene ari na rile itu mwathani Ngai witu rogoco muno. Ngai witu amurathime ari na rile witu na Ngai witu amuhotanire. Mwihotoro waku ni refu eriko. Mwihotoro waku ni refu eriko tondu ni wero wihotore na wikaraga wihotorete urikaraga ukimakamakagio ni tho na wina self defense ya kiugo kia Ngai. Urikaraga ukimakagio ni tho na we ni uhetwo musifi wohoti, musifi wohotani. Itajiragia atiriri ni munabii uriku wa Ngai werirwo agathike musifi ihiga-ini na nituthomete uhoro ucio o haha no gikenia andu muno uhoro ucio andu makiunyita muno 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 na Ngai amurathime. Tajira itu athomete ibuku ririku ucio ni no musifi na gicoka akirwo tinye ho hindi ingi uyu wetagwo Ngai. Bwana asifiwe sana.
he munabii wa Ngai watungatirwo na musibi nĩ Ngai akĩrwo we musibi nerirwo athia wige ha rwaro-inĩ rwa ihiga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Andũ akwa nĩ ndona nĩ mokĩra rĩu Mwathani Ngai amũrathime. Inyuĩ ti Isaia nĩ Jeremia nĩ Jeremia cigana twathomete. Haleluya. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũhotanĩra. Musibi wa ũhoti as a man woeta mũndũrũme. Musibi wa ũhoti ndũbatiĩ kuoywo nĩ arũme arĩa menyitaga njohero taka mekũrũmu. Nĩguo Jeremia oigĩte kama we ni mwanaume kaa kama mwanaume na ndũgatuĩke wa gũtinda ũgĩterebwo nĩ andũ. Ngai witũ nĩ Ngai ko tarĩ matua wĩtuagĩra we. Ndũrĩ ũndũ ũngĩndicaidĩra no ũndicaidĩirwo. Ndũrĩ ũndũ ũngĩiguĩra no ũiguĩrĩirwo. Haleluya. Ngai arotũteithia mũno. Nĩ ndona nĩ mwacokia wega nĩ Jeremia 13. Ngai amũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai amũtoranĩrie mũno. Jeremia 13. Ũhoro ũyũ wa mwĩhotoro ũyũ tũrerwo tũikarage twĩhotorete nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũhoti wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ ũtugi wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ wĩhokeku wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Matawa maitũ ariũ na arĩ ithe witũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai tũtikareke mahore. Ndũgakuhĩrĩrie thũ itikae kũhoria tawa waku tondũ twĩ thĩinĩ wa hema na tũigire thĩinĩ wa hema. Na ngĩkwĩrwo tigage kuga ndĩ haha nja ya hema. Ingĩra thĩinĩ wa hema ona rĩu noguo ngwanĩrĩra na njuge tondũ na kũu nja kũrahingĩrĩria andũ arĩa mena mangũ. Na kũu nja kũrahingĩrĩria andũ arĩa mena waganu. Nja ya hema kũrahingĩrĩria andũ arĩa matũmiranĩtie ngoro na Ngai. Kũrahingĩrĩrio madefo worshiper. Kũrahingĩrĩria andũ arĩa matoĩ Ngai. Na nĩ ũgwĩtĩkia tondũ hama nĩ ũkũgeria kuga ũhingũrĩrwo nyororo ũingĩre. No naguo riri na ũtugi wa Ngai ndwĩreka ũingĩre thĩinĩ. Ngai arotũteithia. Ngai witũ arotũririkana mũno. Bwana asifiwe sana. Tawa waku ũhana atĩa? Paulo nĩ arĩtie ũhoro wa tawa akaringithania tawa na maitho. Tareke twambe twarie ũhoro wa ngoro ĩyo yaku na twarie ũhoro wa ngoro ĩno yakwa. Ndika nĩ thia kũndũ kaigua andũ makiuga atĩrĩ na ng'anie ngoro njũru na no mũtungatĩri. Na ng'anie ngoro njega ũcio nĩ mũtungatĩri biũ. Mwarimũ ũcio na ngoro nditũ. Ngoro yaku andũ medescribe-aga atĩa? Ngoro yaku andũ mamĩoĩ atĩa? Tawa wa ngoro yaku ũhana atĩa? Nĩ harĩ mũnabii wa Ngai wetagwo Elijah. Ngoro ya Elijah nĩ yendete mũno. Ona kwĩ hĩndĩ athire kũhoya akĩra Ngai
urizikana ni no ni ndigarite na andũ nĩ maranjetha manjũrage. Bwana asifiwe sana. Tareke turore mũndũ gwĩtwo nabii Samueli. Nabii Samueli nake ngoro yake yenda ũndũ ndiũĩ gũcenjia, nginya agakumagwo nĩ Ngai. We ũgũtũra ũkayagĩra ũgũteithanagĩrĩra Saũlũ nginya rĩ? Tondũ yanyita ndirahota kũrekia. Bwana asifiwe sana. Ni ngoro ĩranyita ndirahota kũrekia. Toka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ, woe mũndũ gwĩtwo mũrũitho witũ gwĩtwo Petro. Petro ndamakaga. Rũcinĩ agakana Jesũ. Ũtungata wa Petro nĩ ũngenagia mũno. Niĩ ndikũmũhitha ũtungata wa Petro. Na mũrũitho witũ Paũlũ nĩ ũngenagia mũno. Hwaĩ-inĩ ena rũgio hau agĩtinia andũ matũ. Na nĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Ndenda tũrore ngoro, nĩ ngoro ici tũrarora. Tawa waku wa ngoro hana atĩa? Ndinoiga twĩke ũru, tũrĩ ũrutani-inĩ. Akũmaga agakũma nginya mwathi wake Petro. Mwathani, maũndũ macio matikanagũkore ori. Haiya, Jesũ akamenya ĩno nĩ ndai mũno. Tondũ rĩrĩ, ũnabii ũrĩa warathĩtwo nĩ Isaia na Jeremia no nginya ũhinge. Akamwĩra coka thutha wakwa Saitani, nĩ ũndũ we ũrĩ mũhĩkithie. Nĩ ngoro, ndiũĩ we ngoro yaku ihana atĩa ũtungata-inĩ wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũhĩahĩaga nĩ gwĩka wega. Ndiũĩ kana nĩ ũhĩahĩaga nĩ kũrũĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Tawa wa ngoro yaku ũtariĩ atĩa? Kana we ũtũrĩte ona ũhoro wa gũthinĩkania? Nĩ wohagĩra we, nĩ wohanagĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrekagia maũndũ marĩa ũtũraga ũkuĩte. Paũlũ ararenga gũtũ na akarekia, ona agatua tiwe. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngũkwĩra kana gatatũ na akarekia ũndũ ũcio. Ũcio nĩ ũtungata ũrĩa tũrabatara mahinda-inĩ marĩa tũratũra. Ona ũngĩthinĩkania ndũkanathinĩkanie mũndũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ngoro yaku nĩ ĩrabatara ũtheri mahinda marĩ mothe. Nĩ harĩ message ndũmĩirwo ũmũthĩ ya ĩno ũhoro-inĩ ũyũ tũrĩ wa ciana. Mũtumia ũmwe anjĩra nĩ ngwenda ũndirikanĩre mwanake wakwa. Tondũ ciana igĩrĩ, ndĩ mwanake na mũirĩtu. No mwanake wakwa aracenjirie ena mĩaka 35. Ndarĩ anyua njohi maica make, rĩu nĩ aranyua. Maũndũ marĩa areka nĩ maũndũ marĩa angĩekire mũnyinyi. Rĩu kũnjũragia atĩrĩ mũciari ũcio nĩkĩ kĩu rĩu? Tondũ harĩ ingĩrakinyire njuge ciana ciakwa Ngai nĩ ũndathimĩte na ciana njega, mwanake wakwa nĩ agarũrũka. Mwanake ũcio nĩ agarũrũka na nĩ acenjia. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa anyandĩkĩire ariũ na arĩ ithe witũ, rekei ndĩmwĩre ndamathia wĩra-inĩ. Ndamathia wĩra-inĩ. Maũndũ mangĩ na tũtingĩtinda tũgĩkĩgweta haha, tondũ maũndũ me magigi. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ eharĩirie kũnina rũciũ rwa ũtungata wa Ngai.
Saitani nĩ haririe kũnuha rũrũ na karũrũ gaka ti kanene arĩ na ithe witũ na ithuĩ karũrũ gaka kanini ga gũthaithana rekei tũthaithanĩre karũrũ gaka kanini gaka korotetwo nĩ Saitani na nĩ ndamwĩra nĩ iheirwo revelation ya igũrũ mũno atĩ to aya tu marakua physical death reke tũhoere kinya na arĩa marakua makuĩte spiritual death tondũ mekuo arĩa makuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho ariũ na ithe witũ tarora mwari guo kana nĩ akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho nĩinukaga na bangi nĩinukaga na njohi nĩinukaga mũrĩmu nĩ akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho mwari guo nĩ akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho mũrũ guo nĩ akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho mũthuri guo nĩ akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho mũtumia waku nĩ akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho Bwana asifiwe sana mũtumia waku nĩ wa kĩmbĩmbĩ nĩ wa njũngũ mũthuri waku nĩ wa kĩmbĩmbĩ nĩ wa njũngũ nĩ wa rũthũro nĩ wa rũmena ikuũ cia kĩroho nĩ ikuĩtwo mĩciĩ-inĩ itũ arĩ na ithe witũ na rekei tũthare kĩrĩa tũkũhota gũthara tũthare ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai Bwana asifiwe sana wĩciragia ciana icio ciaku nĩ njega mũno menyerera itigakorwo nĩ ikuĩte gĩkuũ cia kĩroho gĩa kĩroho nĩ gũkwĩhitha makwĩhithaga to gĩkuũ gĩa kĩroho nĩ kĩhithanagĩrwo mwana ndangĩnyua bangi kana ndawa cia kũrebia akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho age gũkwĩhitha tondũ nĩramenya ti wega nĩramenya nĩ gũkua akuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho Ngai witũ nĩ mwĩhokeku matũũra-inĩ anake nĩ makuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho bũrũri-inĩ anake na airĩtu nĩ makuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho arahũkai arĩ na ithe witũ tũregana na ikuũ ici cierĩ spiritual death and physical death premature death na tũtirĩ tũrakinya climax yayo haha nĩ gũkũharĩrĩria ndĩrakũharĩrĩria ũguo ũmenye ici nĩ paragraph nyinyi mũno na hũthũ mũno nĩ appetizer nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ ũcio mũno o tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16 tondũ nĩ ithuĩ tũrakarĩtie Ngai nĩ kuna tunĩte watho wa Ngai tũkamũkararia nĩ kwagana twaganĩte tũkaigĩra Ngai gĩtĩo Ngai tũiguĩrĩre tha Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ mũiguana tawa waku ũhana atĩa ngoro yaku iramũrĩka kĩ tawa waku ũramũrĩka kĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tawa waku ũramũrĩka kĩ nĩkĩ kĩu kĩ ngoro-inĩ yaku nĩkĩ gĩkĩ ũtitikanĩtie ndũige mĩrigo thĩ ũhote gũthiĩ rũgendo brother sister mĩrigo ĩrĩa ũrarĩ nayo nĩ ũrahotete kũmĩkua nĩgetha njũke ngũigĩrĩre ũngĩ nĩgetha ũke ũigĩrĩrwo ũngĩ tawa waku rĩ ũramũrĩka kũ ngoro yaku irathugunda atĩa matua maku nĩ ũhotaga gwĩtuĩra matua we watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki na watua gũtuĩka njamba ũtuĩke njamba ki Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 40
ngorire tuguthoma hatu kirugarugaga nigetha uhote kunyitithania wega. Ona inyuĩ ikaragai mwĩharĩirie nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ nĩ agoka otha ĩrĩa mũtegereirie. Inũĩ ndĩreririe andũ angĩ na marona ta ndoiga ũũru, ndĩrera andũ mũtuaga nĩ mũĩ rĩrĩa Jesũ egũka. Nĩkĩo mĩikire yanyu ya maũndũ mũrona ta agoka rũciũ thaa 8. No mweterere thaa 8 oke thaa 2 cia rũcinĩ. Jesũ ndoĩkaine ihinda rĩake rĩa gũcoka. No ithe Ngai nĩoĩ, ona araika arĩa marĩ igũrũ matiũĩ. Ikaragai mwĩharĩirie arĩ na ithe witũ. Na tũkwĩharĩria atĩa rũciaro rwitũ rũgĩtunyagwo muoyo? Isiraeli matiatigire ciana, makũrire hamwe na ciana ciao. Makũrire hamwe na anake ao na airĩtu ao. Nĩ ihinda rĩa gũkũra hamwe na generation itũ, na tũikare twĩharĩirie. Ũngĩthoma raini wĩgiĩ 39 atĩ mwene nyũmba angĩamenyire thaa ĩrĩa mũici egũka, nĩ angĩikarĩte eharĩirie. No tũtiramenya mũthenya kana thaa, ndagĩka, no thĩ ĩrĩa ĩkuo ũmũthĩ ĩratua tayo wĩ Jesũ agoka mande. Nĩkĩo ũrona mũndũ areka ũrĩa ekwenda na ũrĩa ũngĩ ageka ũrĩa ekwenda. Reke ngũthomere kamũraini ga 39. No rĩrĩ, na ũyũ nĩ mũgendi wa 39 ũkanyitaga mũno. No rĩrĩ, menyai ũũ atĩ korwo mwene nyũmba nĩ amenyaga thaa ĩrĩa mũici egũka, nĩ angĩakorirwo eiguĩte na ndareke nyũmba yake yenjwo. Nyũmba yenjwo nĩ yathũka. Okorera rĩkorwo ndĩakĩmomoka, rũciaro rwitũ nĩ rũthũkie, ciana citũ nĩ thũkie, anake aitũ nĩ athũkie, airĩtu aitũ nĩ athũkie, ariũ na arĩa ithe witũ. Ona inyuĩ ikaragai mwĩharĩirie nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ nĩ agoka o thaa ĩrĩa mũtegereirie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Reke ngũthomere raini ya 49 nigetha tũthiĩ na mbere na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Njũkĩte gũikia mwaki thĩ, na haha ũthikĩrĩrie mũno. No rĩrĩ, ngũcoka kwenda kĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie gwakio? Bwana asifiwe sana. Reke ngũthomere 50 na 51 na 52. No rĩrĩ, ndĩna ũbatithio ndĩbatithio naguo, na kũhinyĩrĩrio ndĩhinyagĩrĩrio atĩa ũgĩgakinya. Kora thaka no batithio ũyũ wa gwĩtwo archbishop, kora thaka no batithio ũcio wĩnaguo wa gwĩtwo bishop kana pastor. Akĩrĩ ũbatithio wa gũtũhatĩrĩria, na tondũ mwaki nĩ mwaki, nĩ gũkorwo na hunjia kuo 5, erĩ magũkararie na magũkararie biũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo na acirika kuo 5, 3 magũkararie na magũkararie biũ. Nĩ ũrathi ũrahinga ona makanitha-inĩ. Reke ngũthomere. No rĩrĩ, anga mũkwĩgereria atĩ njũkĩte kũrehe thayũ gũkũ thĩ, ngũmwĩra atĩrĩ tiguo, no makĩria nĩ nduĩkano. Nĩ Jesũ nĩ nduĩkano Mwathani. Nĩ ndĩrageragia gwĩciria ũhoro wa nduĩkano ĩno ya mwĩrĩ na thakame. Ngona ti itherũ kwĩna nduĩkano ĩhithĩte mũno andũ mataramĩtaũkwo. Ciana igĩtigana na maithe na igatigana piũ igathiĩ ũkiri-inĩ.
maithe magitigana na ciana na tigutigana ta prodigal son uria wariti uhoro wake no ibuku rĩrĩa Luka. Bwana asifiwe sana. Nduĩkano ĩkagĩa ho, ndigano ĩkagĩa ho ya gĩkuũ, ti ndũkona mwana ũcio rĩngĩ. Nĩ mbara ĩrĩa ĩkuo na mwaki ũrĩa ũrĩ kuo thĩ, ti njũkĩte gũikia mwaki thĩ. Na tondũ nĩ ũrĩkĩtie gwakio rĩ, ũndũ ũrĩa ngĩetereirio kĩrĩ ũrĩkũ? Nĩ harĩ na ũbatithio ndĩbatithio naguo, no ũndũ ũcio nĩ ũrĩhatagĩrĩria mũno, nĩ ũrĩhinyagĩrĩria mũno arĩ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Anga mũkwĩgereria atĩ njũkĩte kũrehe thayũ gũkũ thĩ, ngũmwĩra atĩrĩ tiguo, no makĩria nĩ nduĩkano. Nĩ aciari aigana ũmũthĩ ũyũ mararĩra hagĩte na nduĩkano gatagatĩ-inĩ kao na anake ao na airĩtu ao? Nĩ mĩciĩ igana yathikirwo aciari marĩ anyinyi? Nduĩkano ĩno nĩ ũramĩtaũkwo. Rekei tũtige kũmĩrora ya kĩbamĩrĩ, na rekei tũtige kũrora nduĩkano ya rũmena. Nĩ harĩ na nduĩkano ya gũthira ĩreketio thĩ. No ĩreketio nĩ mwene ũhoti na mwene hinya, nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ. Nĩ anake aigana ũmũthĩ ũyũ me Rehab magatigithũkanio na mĩciĩ yao nĩ tondũ wa waganu wa ũrebi. Nĩ airĩtu aigana me Rehab magatigithũkanio na mĩciĩ yao hakagĩa nduĩkano nene nĩ tondũ wa waganu, nĩ tondũ wa kũinamĩrĩra ndamathi ĩrĩa yo rĩu, nĩ tondũ wa kũinamĩrĩra ndaimono ĩno. Ũyũ Ngai arotũteithia. Tareke ngũcokerera rĩngĩ raini ya 49. Hihi waga gũtaũkwo ona wega kũngĩra, tondũ nĩ kwaranĩria tũraranĩria. Njũkĩte gũikia mwaki thĩ, no rĩrĩ ngũcoka kwenda kĩ? Ũngĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie gwakio, nĩkĩ ngũgĩcoka kwenda? Tarora, njũkĩte gũikia mwaki thĩ, no rĩrĩ ngũcoka kwenda kĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie gwakio? Rĩu niĩ ngwĩka atĩa? Nĩ atĩ ũngĩndigĩtie angĩkorwo nĩ ndathika mwanake wakwa, nĩ ndathika mũirĩtu wakwa? Nĩkĩ kĩega thĩ angĩkorwo nĩ ndathika mũciari wakwa? Bwana asifiwe sana. Mĩaki ĩrĩa yakĩtio ĩna ruo ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ mĩaki ĩna ruo na mĩaki ĩna thĩna, no nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana manerorera aciari atumia magĩthikwo na aciari arũme magĩthikwo mahũgũkanĩire. Baba ndarendaga kuona mami, mami ndarendaga kuona baba. Nĩ nduĩkano, nĩ mwaki wakĩtio ũkũrũrĩra andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũthuri ũmwe wa Gĩthũngũri nĩtoragia mũtumia wake angĩrwarĩte. Mũtumia arwarire hanini, gũtuĩka nĩ agĩa na TB. Ndiũnũerire mũthuri ũcio mũtumia nĩ egũkua, akĩhikania hwaĩ-inĩ ũcio akomete thibitarĩ. Oria akiuga nĩ ndĩronaga ta ũtegũkĩra. Nĩ mwaki mwakie thĩ wa gũturithania mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na marĩ oho no mũthuri ti atĩ. Bwana asifiwe sana. Erwo ihe nĩ ndakĩhonia, akĩmwĩra ihe nĩ ũkũrwara rĩngĩ. Nduĩkano ĩrarĩ ho ya mũthuri na mũtumia. Nĩ ndetĩtwo gacira-inĩ kau, no nĩ karitũ tondũ ũracirithia mũciari. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũngĩ mwanake wake aramũreheire airĩtu atatũ, aramwĩra we mami thurĩra tondũ no acingwo matha, na mendũgũ mũno na nyina mahoyaga hamwe. No rĩu mamwe waracoka na thutha aranjũria nĩ ũndũ wa kawaida, tondũ rĩu othe atatũ nĩ akerĩ. Bwana asifiwe. Kwĩna thĩna rĩu karĩu rĩu ũkũrora ũrĩa mũraihu magũrũ ma mbere, kana ũkũrora ũrĩa mũraihu magũrũ ma thutha, kana ũkũrora atĩa? Nĩkĩ ũkũrora rĩu?
aranjĩra nĩ atukanĩrwo nĩ mũriũ ndama ndũgakue ngoro arauga ndaigua kũmwamũka ndama wa mwamũka nĩ athira ariũ na rĩndĩ itũ nĩ kũrĩ na thĩna mũtumia ũcio arĩrire wabici akĩrĩra ta mathaa merĩ na rĩu nĩ hea mũndũ time kĩrĩro rĩu nĩ atĩa rĩu ndinanyita nĩ ũrona mwanake ũcio wakwa tenomo Bwana asifiwe sana haiya tondũ kwĩna mwaki wakĩtio thĩ wa ruo ciana nĩ iraiguithia ciari ruo aciari nĩ maraiguithia ciana ruo ule ciana ruo ruhana atĩa mama sinajua wakati wangu umefika wa kuoa wote nimewa invite watakamu sasa wewe ndio utachagua wewe ndio unajua ni nani anataka msirishe date by the way it's very painful ni mwaki atiraga araigua anogete gukuguo baruini araigua iria kana mwaki araigua inogete turahota kuikara thĩ nĩ kũhũma wote ni wangu lakini sasa mwenye utachagua ndiye nitachukua sawa madhe unajua na kuheshimu ndugu kiekate ni aje mama si unajua na kuheshimu sasa mimi niliona ndirakuhe ũhoro wa ciumia ithatũ na itarĩ thiru mũtumia ũcio arĩrire niĩ handũ ha gũturwo nĩ maitho ngĩturwo nĩ matũ nĩ kũigua maithori magĩitĩka kĩigua ruo na wahota kuona tarĩkia mwĩre wahota kuona mũndũ aikarĩte hau ũguo tũkĩng'ung'uana wabici tũkĩaria tondũ nĩ heaga mũndũ matũ biũ Ngai nĩ andeithĩtie na gũkirĩrĩria wĩcirie makaũndũ karĩa ndĩrerwo rĩ nĩ gagwĩkĩra kanitha hinya atĩ Philip akiuga atĩrĩrĩ woi nĩguo bishop wĩcirie ndĩrerwo atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ wĩkĩre hinya tikio mangĩ nĩ maũndũ ũiguaga ukaigua nawe to kwambororoka ati mwenye utachagua ndiye nitapeleka Bwana asifiwe sana Ngai ni Ngai todo mwaki ni mwaki na tikuga nĩ kũrera ũru ari na reithe witũ aciari matirerete ũru mutirerete ũru tikuga ciana ici tirutĩtwo mĩtugo nĩ ndute mĩtugo ni thomithie ona ũrakĩigua na gĩtĩo na nyina Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai no atũheaga ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Ngai no atũhotanagĩra na ndakwĩrire wĩ mũtungatĩri etagĩrĩra ũthecwo na itimũ riumanĩre haha hoke mũndũ mũtemene kanyũi karwara gaka bishop niombe hii kidole nilienda kukata makucha na wembe nikajikata wale makaito wale turaga muoyo honia kiara giki no were yaku ni itimũ rĩgũthecete uthecetwo mũguo kagerera haha ukoimĩra na mwena ũyũ ũngĩ hagoka mũndũ wathecwo nĩ cindano agĩtuma nguo bishop nikumbuke na maombi juu sijui kama hii sindano iko na tetanus na kuomba tafadhali niombe juu nimejidunga na hii sindano imemwaga damu matata tatu ugakimhoera tondũ rĩu wĩtĩkio wake wĩ hau nowe nĩ mũguo hũrĩtwo wĩruo mũno na ndũngĩmwĩra mborute mũguo ũyũ ũthecete hivi Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩndirikanaga hĩndĩ ndarorire korona gũgĩũka mũndũ watemwo nĩ banga ũndũ ũcio warutire maũndũ manene mũno na akĩhũrĩra thimũ akĩngia akĩmenya ũyũ nĩ gũkua arakua ndoimire ngĩkororaga agĩthiĩ akĩnjĩra
ni hii kidole nimekatwa na nikashonwa digi 3. Sasa nikaona lazima nipitie kwa madhabahu. Damu yangu imemwagika chini. Nowe ni guthira urathira. Wakimwamba hautaisha ndo guthira. Ngai ni egukuhonia na mwira uguo akahona na uhoro ucio ugathira. Mwathani Ngai witu arogocwo. Hallelujah. Tondu kuma riu ni kurikoragwo andu 5 a nyumba imwe matuikanite. Maandiko thiini wa Luka 12 line ya 52. Atatu magakararia eri nao eri makararia atatu. Uguo niguo maandiko maroiga. Nao magakorwo matuikanite u muthuri na muriu ona muriu na ithe. Ningi mutumia na mwari ona muiretu na nyina. Na ningi nyaciara na mutumia wa muriu, ningi mutumia wa muriu na nyaciara we. Nake akira andu a kirindi nao atiri, riria muonaga itu rikiambata riumite na kuria ithwiro, hindi umwe atiri ni gukugia mbura na gugatuika uguo. 55. Na riria muonaga ruhuho rukihurutana rumite o kuria guthini, mugaga atiri ni gukugia urugari munene na gugatuika uguo. Inyuĩ hinga ici nĩ mũĩ gũkũrana ũrĩa kũrĩhana gũkũ thĩ ona matu-inĩ. No rĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwage gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Ũhoro wa ihinda rĩrĩ mwaga gũkũrana nĩkĩ? Ũhoro wa ndamathia-rĩ na mũhũhũtũko na mũhahĩrĩ mwaga gũkũrana nĩkĩ? No nĩ ũkũranaga hĩndĩ ya bũthi na hĩndĩ ya ng'aragu. Nĩ ũkũranaga hĩndĩ ya mahanda na hĩndĩ ya magetha. Nĩ ũkũranaga rĩrĩa ũrugarĩ wĩ mũhiũ na rĩrĩa ũrugarĩ wĩ mũhehu. Nĩ ũkũranaga. No ũhoro wa ihinda rĩrĩ ndũrakũrana. Kaĩ ũkĩrĩtwo nĩ nyoni iria ciĩtagwo mũrwaru na thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka iria ikũranaga mahinda macio ma gũthĩ. Ndũngĩhota gwĩtuĩra ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Ndũngĩhota gwĩtuĩrĩria kĩrĩra. No nginya ũtuĩrĩrwo kĩrĩra nĩ mũndũ. Kahe mũndũ ũhete wĩra wa gũtuĩrĩria mũndũ fulani ũrĩa hana na ũrĩa ikaraga, nigetha kũrehere riboti nigetha ũhote gũtua matua. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũgũthiĩ na mũgwĩtia kũrĩ mũnene mũkĩrĩ njĩra nake, geria mũno kũiguana nake, ndakae gũgũtwara kũrĩ mũtuanĩri cira, nake akũneane kwĩ mwĩtanĩria, nake mwĩtanĩria agũikie korokoro-inĩ. Ngũkwĩra atĩrĩ, ndũrĩ hingo ũkoima ho ũtarĩhĩte thirĩ ũcio wothe ũkaũnina biũ. Nĩkĩĩ tuge amen. Ngai nĩ twagũtĩĩa mũno. Ti-itherũ tũrĩ akarũrũ kanini. Ona tũkĩaria ũhoro wa premature death, spiritual death, physical death, tũtingĩiguĩka. Tũtingĩmenyeka. No igũrũ nĩ rĩtũĩ. Nĩ tũrĩ na ruo nĩ tondũ wa andũ arĩa makuĩte ikuũ cia kĩroho, arĩa magarũrũkĩte makoima njĩra-inĩ ciaku. Nĩ tũrĩ na ruo nĩ tondũ wa ikuũ iria irakuo physical death, kũgerera mĩtino-inĩ ya barabara, kũgerera ndawa-inĩ cia kũrebia iria irakuo nĩ anake na airĩtu ona mbeũ njĩthĩ yothe. Ngai tũiguĩrĩre tha. Okaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ, ndenengera na moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ mbugĩrĩrio nĩ iguĩkĩte nĩ tondũ wa ikuũ itaramenyekana kũrĩa iroima na ũrĩa itariĩ. No nĩ warĩtie no ũkaguũria maũndũ maya. Thengiũ Ngai tondũ tũhithĩte ndundu ũndũ-inĩ ũyũ. Twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa anake na airĩtu ona ciana cia ngenge cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Twarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩrĩa ĩna mbeũ njĩthĩ. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tiga gũtũrekereria moko-inĩ ma thũ Ngai. Tiga gũtũneana moko-inĩ ma ikundi iria itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho.
tiga gutuneana moko-ini ma ageri ngero, tiga gutuneana gikuini kia mitino ya barabara. Ndukareke tuthire mutheithi mwega, ndukareke ciana citu ithire, we Ngai uyu ni tha. Andi maciarite ciana cia mumwe na no iramagereria ruo-ini. Ngai tuiguirire tha. Angi ni gutigwo matigitwo ni ara maciaranirwo nao, mundu agatigwo wiki. Muciari ungi agatigwo atari mwana. Ritwa ria Ngai rirogocwo muno tondu ni gutuhotanira. Tweiga moko-ini maku Ngai witu, tugiguthaitha witikire kuigua tha ni tondu wa iku ici. Ni tuhumite, ni twathomire maandiko kigongona-ini giki. Ihinda no rigukinya tutagarara gicimba, niho turorete Jehova. Gutiri muthenya matura matarathikanwo, na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, turuwirire. Niherete mawihia na mawaganu makwa, niherete mawihia ma kigongona giki, niherete mawihia ma athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Turirikane Ngai, nitukugarira ruo-ini na nitukugarira thina-ini, no tuhe ngoro ya kumiriria na gukiririria nigetha utuhotanire wira-ini uyu. Nituguthara mioyo ya anake aya, nituguthara mioyo ya airitu aya, ona mbeu njithi, micino ya andu ethi no tukumithara thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndoiga wi Ngai uhotanaga. Reke twihotore mwihotoro wa uhoti, tuikare twihotorete na matawa maitu magiakanaga. Jesu tuhotithie, rekereria hinya na uhoti, twihotore mwihotoro uria wi wako. Nitugutengerania na thu ino, nitugutengerania na uru uyu, ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha, ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Tuhotithie twi thiku ya keri uhoro-ini wa kuregana na premature death, uhoro-ini wa kuregana na ikuũ cia kiroho thiini wa ritwa ria Jesu. Andu ni marutururitwo kigongona-ini ni ndamathia, andu ni marutururitwo kigongona-ini ni roho wa uiru, andu ni marutururitwo kigongona-ini na kiugo-ini giaku ni tondu wa roho wa ruthuro na rumena. Giki ni gikuũ gia kiroho. Tuteithie Ngai, tuteithie muriithi uri uhoti, tuteithie muriithi uri tha. Tutuhete wira uyu ni tondu turiega, utuhete tu no undu wa gutwenda. Ni njui ndiri mwagiriru maitho-ini maku, no ndi wira wa moko maku, na ni uhete wira waku. Hotithia kuuruta uria wagiriire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ndaria kirathimo iguru ria itugi iria thurite no kamura cia wira waku. Ndaria kirathimo kuri aria marutaga indo ciao wira-ini uyu. Jehova, me moko-ini maku. Aria mahuthagira paybill namba itu, namba ciakwa cia thimu, me moko-ini maku. Account namba ya kanitha, me moko-ini maku. Aria mataranoga na matarairio ngoro ni wira waku, ritwa riaku rirotugira. Aria mararutire na aria mekuruta na aria marirutaga, me guoko-ini gwaku. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atiri, ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbi riakwa niguo nyumba yakwa igie irio. Tangeriai uguo muone uria onanie gwika, muone kana ndikumuhingurira ndirica cia iguru, ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite. Gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981. Magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo.
maritwa njitagwo Wiru riu nä rä rita rä a wä ra nä ndakena må no nä gå korwo nä twagia